iguru tuinametie maitho maitu tuhoerwo ni Archbishop Peter Archbishop Gesaro atoere ciana igethi gwika kigeranio gya KCPE. Karibu sana baba askofu. Oya imoko na iguru na mukauga ameni. Amina. Twetana halewe Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri itu. Ameni. Nitwaguthaitha we Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri itu. Ameni. Nitwaguthaitha tuhe thayo Ngai we Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri itu. Ameni. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Jehova we kihingo na kihingo limutawa Juda nyumba-ini ya Daudi. Mato maku matire njika wakairwo ni atungatia kune waigua. Jehova tukwena na ihinda-ini riri moko-ini maku nigetha tuthikiririo ni kigongona kia mucio wa matui tukirira mbere-ini yaku Jehova. Itikira gutuigua Jehova ona tungikorwo twikite maundu matangigukenia Jehova nitwe niurekanagira. Itikira guturekera mahihia maitu mothe nigetha ihinda riria tuthikiririe na nigetha Ngai migambo itu igukinyire. Witikira kuigua migambo yayothe marurunganite thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova. Ngai wakwa na mwathani wakwa ndirakũnengere ciana iria irathiĩ gwĩka kĩgeranio kĩa hiki. Ndĩramanena magwe moko-inĩ maku. Ndĩrameteria araika kũmatongoria makiuma mĩciĩ kũrĩa aciari ao na magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ gwĩka kĩgeranio nĩgetha mathiĩ na thayũ namo meciria mao. Jehova wĩtĩkĩre kũmathondeka na nĩgetha thũ itũ Saitani rĩrĩa ĩrehaga meciria ma kĩagago nĩtwamũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwamũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha acio maheo thayũ kuma rĩrĩa makwambĩrĩria kwĩharĩria ona kinya rĩrĩa makambĩrĩria iratathi rĩa mbere ona kinya kũrĩkĩrĩria. Twetana igũrũ rĩaku rĩa gatatũ Jehova araika aku matigatithie gũthiũrũrũka kũrĩa guothe gũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ aku. Ciana iria ireka kĩgeranio Jehova na ningĩ nĩũkũrekia araika aku mathiũrũrũka bũrũri ũyũ ũrĩa wĩigana makĩheaga ciana icio ũgitĩri na ũmenyereri Ngai wa Isiraeli. Arĩa marũgamaga Jehova nĩgetha mahĩngĩce ciana na nĩgetha maciĩkithie maũndũ moru na mahĩtithie onani-inĩ waku mahinda mũgwanja mahĩtithie onani-inĩ waku mahinda mũgwanja nĩgetha makanio nĩwe na nĩgetha mathengio njĩra-inĩ kũndũ guothe ndeteria thayũ kũrĩa guothe ciana icio igũkinyithia ona ikiuma kũigithia kũrĩa aciari ao makaumagara magĩthiĩ cukuru na thayũ na magacoka na thayũ na magaikara mĩciĩ yao na thayũ na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Arĩ ũhoti ũrĩa umĩte harĩ we Jehova Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri itũ. Marathimwo nĩwe Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri itũ ona gũikario maikario nĩwe Ngai na roho na Jesũ mũkũri itũ. Gĩtĩgaku Jehova nĩkĩrũmu kũrĩ irĩma ciothe na nĩgetha rũmũkĩra riũa. Inua mikono yako miwili juu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba gĩkũrora na kũngĩ Ishmael nigetha ahoere ciana igũthi gwĩka KCSE kĩgeranio gĩa secondary. Ithuothe twoe moko maitũ na igũrũ na tũhinge maitho na ĩkorwo wĩna ngũbia wĩige thĩ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Nĩtũgũthaitha rĩĩtwa rĩaku itheru we Jehova Ngai Jesũ ona roho mũtheru. Twĩtana kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa Jehova Ngai Jesũ ona roho mũtheru. Matatũ na maku Jehova Ngai Jesũ ona roho mũtheru. Jehova Ngai mwene hinya wothe ningĩ mwene kĩrathimo Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene nĩ ũndũ wa ciana iria cigwĩka form 4 harĩrĩria ngoro ciao na meciria mao nĩgetha ũmahe kĩririkanio kĩa maũndũ mothe marĩa ithe witũ mathomete
tonya meciria-inĩ mao rĩu ona ngoro-inĩ ciao rĩu ũmahe kũririkana na nĩgetha mone iratathi rĩa mbere kinya rĩa kũrĩkĩrĩria ũmahe kũririkana maũndũ mothe marĩa mathomete mũraika waku akagĩa meciria-inĩ mao mũraika waku akagĩa ngoro-inĩ ciao bũrũri ũyũ wothe Ngai ũroririkana kũrĩa guothe kĩgeranio kĩu gĩgekwo arĩa magagĩikarĩra thĩ twamehereria kũbanĩk kũrĩa gũtũmaga andũ mainaine na magakũririkana ona mamake nĩ ũndũ wa kĩgeranio Ngai wakwa Ngai arĩa marĩ muoyo marokĩririkanwo nĩwe waria ũhoro wa thayũ wa Ngai ũrĩa ũgĩaga ngoro-inĩ cia andũ makagĩa na gũtaũkĩrwo ona kũmenya maũndũ mothe Jehova mũnene wa ita aka maũndũ macio na no ũkũgocwo no mũrũ ũrĩa ũkoraga ciana ikariganĩrwo na ikainaina ona ikamaka na ndaũkania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na ũciorogio kĩene naguo riri na ũthamaki waku ũthamakĩre ngoro cia ciana ciothe ona ũthamakĩre ngoro cia aciari ao ona ũthamakĩre bũrũri witũ ũguo nĩguo ndagũthaitha na ndakũhoya eka maũndũ macio Mũrungu nowe ũkũgocwo na andũ arĩa mohageria andũ aku njĩra-inĩ ta njangiri matigarakĩoie ciana icio yacigũthiĩ kĩgeranio-inĩ gacio na mahoera mũraika Mikaeli ũrahũranaga na mbũtũ yothe njũru nĩgetha gatoria aina mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na matiga guoko-inĩ gwaku tondũ andũ arĩa marĩ guoko-inĩ gwaku gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩmehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na thakame ndamahumbĩra na thakame ya kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai Jesũ ona Roho Mũtheru pigia Yesu makofi mazuri. Na leo ithuothe nĩ tũĩ atĩ bũrũri witũ nĩ ũkoretwo na mĩnyamaro ya barabara andũ mathiaga marĩ agima na magacoka me gĩkuũ-inĩ na rĩu nĩ ngwenda muoye moko manyu mere na igũrũ twĩre Ngai atĩ nĩ tũkwenda ũhoro ũcio ũkũmũgai tũkũina rwĩmbo rwa mahoya nĩgetha Archbishop Ibrahim Ngigĩ na nĩwe baba wa bita wa Gatanga ahoere maũndũ ma road accident. Oyai moko manyu wega na igũrũ. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩiguo ne ndathaitha na Ngai igũrũ kũrĩ we Ngai ithe witũ Roho na Jesũ arĩwe mũkũri witũ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩaku kĩa ũnene Ngai ndagũthaitha thingithia gĩtĩ baba witũ nĩ tũnganĩte haha mĩrega ya athuri na atumia anake na airĩtu na ciana Ngai nĩ tũkwĩhĩtie kuma kũrĩ ũthamaki witũ ona kũrĩ arĩa anene na anini athĩnjĩri Ngai na ciana na rũrĩrĩ rwitũ twagũthaitha Ngai ũtũrekere twacũnga mũhera mbere yaku Ngai na mbere ya Roho Mũtheru Ngai witũ mbere ya kwaria maũndũ mothe nĩ ngwamba kuoya kanya nĩgetha ngũnengere mũrũguo wa Janeti na nyũmba yake woi Ngai ũcio wekĩte kĩũndũ kĩnene ũũ nĩgetha tũngane mbere ya Isiraeli tũke tũkũrĩrĩre Ngai witũ agathiĩ ngarama ya maũndũ maya baba witũ no kamwĩtĩkĩria acokanĩrĩria rũru rũrũ ruothe Ngai witũ nĩgetha tũke tũgĩe kanya
gundu amina nyondoro irodikirokire Ngai witũ gĩathĩ gĩkĩ nĩ kĩa ndungata ĩno yaku amina we hamwe na nyũmba yake Ngai witũ ndagũthaitha makinyithie kahiga amina Ngai wa Isiraeli kamũtũrĩre mũthamaki hallelujah magitĩre kũrĩ thũ ciao irotwĩka thũ ciao amina amuku marotwĩka amuku waku gĩtũũro kĩu nĩ twagĩtheria na twakĩamũra gĩtuĩke gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amina wathani nĩ ndagũthaitha nĩ ũiguĩte kĩrĩro gĩgũkinyĩire ta kĩrĩa kĩara kĩrĩ nĩ ũronire ciana ikĩhĩa nyũmba ng'ima woi Ngai baba witũ marathira na nĩ ruo rũcio rwitũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo baba witũ aya angĩ mareitĩrĩra mĩtoka Ngai witũ makaga gũkinya marahaica nduthi makuanĩte marĩ atano othe maihũrĩte cionje thibitarĩ woi Ngai wa Isiraeli tũramwĩta nĩ mĩtino ĩrĩa ĩgĩte bũrũri witũ ĩno yananga rũcio rwitũ rwathira mũthuri aratiga ciana Ngai mũtumia agatiga ciana ikuonga Ngai witũ nĩ ũndũ wa ikuũ cia barabara woi mũthĩnjĩri mũnene we wombire thĩ na igũrũ we mwene hinya na ũhoti Ngai wa Isiraeli ona angĩkorwo tũkwĩhĩtie atĩa tũngĩte tũkwĩre Ngai nĩ twĩhĩtie tũrĩ aganu na tũrĩ aremi na nĩ tũkararĩtie uga waku woi Ngai tiga gũtũnũhĩra rũcio rwitũ amina ririkana mwanake ũrĩa gĩikaro gĩkĩ Ngai amina ririkana mũirĩtu ũrĩa gĩikaro gĩkĩ Ngai amina woi baba witũ nĩ mwĩhoko woi Ngai witũ tũrorete meke Ngai witũ igarani mwambie kũhaica mĩtoka tũgitũragwo nĩ kũigua mbathi nĩ ya manina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na hinya ũrĩa umaga matu-inĩ kũrĩ we gũtiga ikuũ tũkũigua rĩngĩ gũtiga ikuũ tũkũigua rĩngĩ ciana citũ itikũhũthwo thakame rĩngĩ rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ nĩ megũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩrathime ona kameme mũthamaki wa thayũ ndagũthaitha njĩra ĩno nĩ njega ĩtũmĩte tũngane haha Ngai witũ ngĩthiĩ kuga ameni nĩ kuga Mount Kenya yothe Ngai baba witũ reke ũndũ tũretia matu-inĩ twarĩrie Ngai arĩria arĩithia aitũ Ngai arĩria anene aitũ Ngai baba witũ thiĩ thingira waranĩrie nao ndarĩkia kĩgongona ngiuga accident ciothe nĩ ciarũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ciana citũ itigũkua cinini athuri aitũ matigũkua matige ciana atumia aitũ matigũkua matige ciana na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai twahoya na twacokia Ngai glory to God narĩ korwo nĩ twĩtĩkia tuga ameni narĩ korwo nĩ twĩtĩkia tuga ameni wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu na rĩu nĩ tũkwenda tũikũrũkie tungatĩri nĩgetha maikare thĩ na tuge atĩrĩrĩ nao andũ akwa ocio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa mangĩkenyia ina marongorie ũthiũ wakwa na marũrũke matiane na mĩthiĩre yao ya waganu hĩndĩo nĩ ngaigua kũu igũrũ na nĩtwanĩra meigama onaguo bũrũri wao nĩ mũhonie. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapi makofi ya MC Kajim na MC Mwita Magatanga? Over to you. Asante sana. Oh yes Jesus. Tupigia wachungaji wetu makofi tafadhali. Yes, thank you. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu
kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.